Chapter 12 verse 1 uthioro uo ni ukuona muthamaki wiho wathire agikararia mataro ma athuri agithikiriria anake aya akwihura githuri. And let me tell you something, ni marehire kiundu kitari kiega thiini wa bururi uyu na anake no turakimonire na ni turakiona nginya anake aheshimiwa magathukia ritwa ria muheshimiwa wira wao ni kuruma andu aria angi mitandao-ini. Ni ndironire andu mararumana na turenda kumakania tondu guti wega ritwa muheshimiwa ni ritwa ria bata muno na ni ndonire andu mari arakaru mundu gwitwo Stacy muno andu mari arakaru na ni ndonire andu mutwira mahetwo kuria gabete ni mathire magicokia magikiuga matingiendia wiyathi wao mutu umwe na andu agavete. Asanteni sana. Ndonire ningi kuria Gatundu North magike riu o ni marakiamukiire mitu dikio ni atia na andu ni tukwenda twambe tutigere ithako ria muthemba ucio twambe twiyurie kurathi atia ni wega riu andu riu magie na musimamo wao na ndonire tukwenda tu aheshimiwa matige aheshimiwa mararumana mitandao-ini na tukwenda makanio muno ndikani uguo no horo ucio saizo ni ronire aheshimiwa mararumana mitandao-ini. Nona kaundu kau kariri de muheshimiwa. I think mena kaundu it has gotten into their heads makehura githuri muno. Makehura githuri. Yes. Tonona riu ta mundu riri ni weka kaundu andu matarenda ugacoka rucio kamutwarira mutu. Uramutwarira niki ati kumuhinga maitho. That is not right. Na nikio ginya maracokerio mitu yao. Andu ni macokerio mitu yao. Ni niguo ingikiuga tondu na riria matarehete no turiarehe hindi ya itheru na hindi ya kahindi meruka. Please mutigathararie wira uria urarutirwo ni ciana ici na njira ya gutuika ati tondu hindi ya yothe waheo ungigathie Stacy guthii kurandura nginya thire kundu urie riu hinya waku no wahuhurwo uhuhuragwo hau tondu utuikaga ngombo ya mundu ucio waria kindu giake na in fact kurianira ni very powerful. Uguo wathi waria tondu ena authority tondu hinya uria urahuthira thiini wa mwiri waku niwe ukuhete koguo ndungimukararia koguo ndu ucio ni undu somehow demonic. It is. And now I think undu ucio riu ni uguthira nona kaundu kauka uroka ati ugacina andu kinina na ngiri imwe riu ni uguthira waikara na keni giaku. Yes. Na tuge ni twathoma thiini thiwe no athikiriria wega ati no athuria cio verse 7 ati no athuria cio makimucokeria atiriri angikorwo ni ukwenda gutungatira andu aya macokerie macokio mega na ni mari gwathikira hindi ciothe. Nake agikararia mataro ma athuri agithie kuhoya kirira kuri anake aria arika riake. Anake ni gute aria matuikite akumutaraga. Just imagine akimoria atiriri ni utaro uriku mukuhe niguo njokeria andu aya maranjuria de mahuthahuthirie mirigo kana magoti uria baba aramakuithagia. No anake makimera ati thio macokeria ati na muturiko munona ukamacokeria umere atiriri kara gakwa ka muira ni gatungu gukira njohero ya baba. Koguo ni kuonania ati ni mekuona mwaki ati ningi umere atiriri baba aramukuithagia mirigo meritu no nie ni kumurumithia ngumurumithia no nie ni kumuritoheria ngumuritoheria makiria. Ati aramuhura na iboko nie ngumurumithia tong'auru. Alright, mau nimo mataro ma anake aria twagithurire na ni tukimoe tutigutire tukimagweta no uira wa ma ni ati uhoro wa urathirire hau. Uhoro wa rekiri atia athirire hau twacokeria Ngai ngatho ni tondu wa bururi gutuhe thayo. Alright, riu Stacy ni wihariirie guthii live. All right. Thank you. Na ino ni tabarira ya Njanjo na tuthiete oro wega na Ngai witu ro murathimana mwike wega inyui athikiriria a Njanjo twathoma thiini wa 1 Kings chapter 12 verse 1 uthi uthikiririe thiini wa
bururi wa Israeli ni kwari na finance bill na finance bill yo ne agithire andu magikiuga ikihutha huthio muthamaki agithia akiuria athuri agikimera guthiaga na nona andu aya ndukamatindike muno anake acio mathire makiuga we akorwo wina ngari yaku na ndukuhota kurihira igoti we mitiga mucii na korwo no tigana na mugate tondu wina diabetes ni anake mari aturiku muno. They were still there in the Bible. All right, na twina shosho na haha na reke aikare thi niguo tuthie na mbere. In the meantime, nyambe nguririkania eko ni kwenda guthaka cheza sita. It is very easy. Woyaga namba ciaku cia munyaka ithathatu ugacithombocania we uria ukwenda ugacoka riu ugacituma thiini wa SMS number 24224 namba ciaku cia munyaka ugacithombocania ugacikira thiini wa 24224. Just imagine riu kira waigirira cingihana na ciothe urahurwo maita na 5,000 na oho ningi nyambe nguririkanie uria gugucoka ningi guthie ugethaka makiri ma maita matatu ni ndirakuhe discount kana bonus ya 5,000 na nijue kimandiko kiu gia cheza sita ni giguka ndenda witume namba ciaku cia munyaka ithathatu thiini wa 24224. Asante sana, thank you. Na gathi na mbere na kwamukira message cianyu na njira nene muno. Muru gwitwo Rafael Munge wa People Daily, thank you na ni tondu wa message ciaku uranjira quick recovery my brother, thank you, and please let police stop shooting our children. Kenya is bigger than all right, thank you. Na menyithia andu bururi ni mwega umira uke wetha indo ciaku ni tondu kwina thayo ko coco ni akinyire ri na githe ndugukiona bururi ni mwega. Coco umite ku? Imete itura ria Githunguri andu hetagwo Riuki. Tahorera oro gwa ko coco imite Riuki na agakinya guku githe ndugukiona bururi ni mwega. All right, na werera kwamba gubanga oro riu wewe fange na shiringi ciaku ngiri nginenge shiringi ngiri iria ugukora hau ni ndikwera gukwira ni ire kutondo box we wacagura ni ukorwo wina mweke wa kuhingura ndera hore star 466 hash kwina bia hau besa itarathira a lot of money besa itiganite. Monica wako the account na yoroiga wewe chonjo na dukano ora fumigate. All right, lady wa matha yurajira muigani kwega na kwina thayo, thank you. Na ivasha twe thayo ni mundu gwitwo Shirwa Kubwa Seeds ni ndakuona Mwangi Kafrora onayo rajira kuria Mombatha ni kwega na gwi thayo. Wambui wahi na urajira uyu ni kwega gwi thayo. Keva Kinyozi urajira muishirigiri ona kuona kwega. Riu tungikiugo tungithomete messages ugithe ndugukiona ku ni kwega. All right, tugithi oro wega na nguririkanie we uria gwika udira tuthie mwena uria ndira hore star 466 hash choose one box imwe yaku nio egukorwo na ingotore. Thank you. Na mundu gwitwo Munge wa People Daily ni ajira gugeithia no ngari na no ngari ni ageithika. Asante. Jo Mudi arajira very sad honorable member for parliament Koruma Wajiko ciugo njuru na nditu he mubunge uria itekwenda kugweta haha ni waga tondu na ndikugweta kana ni north kana south na ena irumi nduru muno ena irumi nduru muno ajo gathia kahe andu mutu andu agatundu no thio na okay anyway ni mukumenya ni uriku thiini wa north kana ni south ni ndirerwo na ndathikirwo handerwo na irumi nduru muno nitathiete guthomera taiguire tana kiugo kirito muno andu ararirwo ni muiritu na hana ki aracokia. All right, na riu tugite riu andu matige kwamba riu kwamukira mitu twambe turunge bururi tondu mutu tiguo mwari ona mbere yo riu twambe twiki atia twamukire riu turunge bururi. All right, hau ne hega no ririkania ati urahura star 466 hash choose one box maundu maku maikare makiri chonjo. Aya shege wa kuria Jesse Silver Mist Garage urajira ni kwega na ni kwega Vikings o MC Vikings urajira kuria Karura Kikope mwathie Rurashio ni umuthi I brought to Juja na watu wa Karura Kikope tunaenda Rurashio
all the best my brother. Na uthoni waku ndiahotire gugutwara ni diari handu hega no ni gukimenya ni atia. All right. Mundu gwitwo Jomodia nake ni murakaru muno tondu wa uhoro ucio. Monji ni ndakuona we wichonjo wajira your mom Mrs. Macharia ona Keveri. Muthuri ugwitwo George Kagima onake ageithike ekuria kundu gwitwa Gashura na ageithike muno na nyina wa Wangari. Mundu ugwitwo Gakunga Mike Kazi ni ekuria US orajira ona we wichonjo. Asante tuthii kuria gwi shosho riu. Aya. Riu ugu ni wo gikaire. Ndirenda we wivange oro riu na ndenda uhure star 466 choose one box maundu maku megũkorwo makĩrĩ chonjo. Shosho riu ri we witagwo njitagwo Felista Wanjiku. Felista Wanjiku. Karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Asante. Riu ni wananjigua handu muno. Njitagwo atia? Witagwo Maninyari. Na ndirenda gucokia na kugeithia mutumia wa bata muno maitu wa bururi mundu gwitwo Chalo na ni arari na birthday irari miaka ki no maitu wa bururi 91 Mama Ngina maitu happy birthday na ne watu meirwo kadomereri na ugituma domereri geithio oige no geithie Manyare ni ndageithika Ngai akurathime na gwike wega no turaruta wira na uthio na mbere na gutuhoera na uthio na mbere na kuhoera bururi na Ngai akoige miaka meigi ni tondu umanarutira wira bururi wira mwega Ngai akurathime. All right. Eure we na wira miaka igana Yesu? Ni ndi na 76 riu. Riu koguo riu ukompetwo na mama Ngina gwiciria riu ni agutigite na kindu gibao. Nyandigite. Riu ri karibu sana. Oyo ngi nake mwenake no wi mwega? Ndi mwega. Nduraigwe kana? Ndi mwega. We witagwo? Beatrice Nyambura. Nyambura kuma ku? Kuma Githiga. Microphone umetwarite kuraihu? Ndigikirite kanu. Good. Githiga. Githiga ndoni ni mwekirirwo rami na gukiagira. Ni kwega muno. All right, riu ri karibuni sana. Riu mundu wa Githiga ari Beatrice ri tone nyonire warehe shushu ri. Shushu no hariwe. Turi nyina umwe na muthuri wake. Muri nyina umwe na muthuri wake. All right. Riu ri karibuni sana. Na guku ni kwega. Na ndona shushu ni aramenya. Manyari na unyonagira riu kameme-ini. Wonagira kameme-ini. Na he mwiritu onjirire ngugeithie wa mwanake wakwa witagwo Ruthi Muthoni. Niguo na ngwire ni pole no ni arona guoko ni kurahona na tariu ndagiciria nyambe ndute kanyamu gaka niguo anjirire yaroikara na gaka ona nyambe ndikia riu hau uguo. All right, thank you. Riu ritanjira atiriri wajira wewe na miaka 76 koguo guciarwo ri 1948 in January. Maitu mutigaire Jerry gwiciria nake ciaritwo ni 1942 42 or 45 no ni arithire akihuru kari nyini ninyu mwatigairwo mwana uyu mukamuhoyagira na mukamurora riu ri karibu sana. No ukire gwetha? Njukire gwetha muthuri wakwa etagwo Joseph Gitau wa Njoroge wa Ngwaro. Joseph Gitau wa Njoroge wa Ngwaro. Muthuri waku ri aciarirwo ku? Aciarirwo Riuki. Okay. Mwakionanirio ro ku? Tuonanirio agithomithia na niĩ ngĩgĩthoma ndĩ o cukuru. Ari mwarimu? Ari mwarimu. Niĩ ndathomagira cukuru yatagwo Kahũgũ-inĩ. Harĩa Gatundu. Primary kana secondary? Primary. Kahũgũ-inĩ nĩ ndahona. Na hĩndĩ ĩyo andũ magĩthomaga makĩria nene. Rĩu station ĩyo ũgathikĩrĩria atĩ nĩ andũ mathomaga marĩa nene tondu matiakĩmenyerete gĩthomo gĩakorire andũ koguo woyagwo ũrĩa ũkwenda gũingĩra thukuru. O ũrĩa woigana. Kaingĩra ũrenda wanu ũrenda tu. O ũrĩa woigana. Ũrĩa ũkwenda. Rĩu rĩ na mũgĩkĩhikania na mũthuri ũyũ mwarimu. Wega mũno. Egũcoka ũreri?
egucoka ore 19 nie ndahikire 1970 no 63 1963 wiyathi ukiheano na egucoka ore 1972 mweri wa iri na hindi one mugite twana wega muno tuigana tutandatu ni andu matiagigimaga aca ni kurathimwo ni kurekia mundu athiete ndu inyue mutirarekia mandu arekagia kamwe muragia kamwe tahuria na Ngai witu ni agugicoka agituteithia riu ri hindi wa kiura ri no wathomithagia aca nä makoretwo meka atiri marugamio ndi marugamitio niki anga nä moe ki anga ki ndiamenyire hau no yani gatiribu kau ketuge ndathomithagia no mwakiruta mawira niguo mukihe ciana iria migunda-ini kurima migunda na hindi urimi wakiri mwega muno wa kahua macani riu ri na nä wega ndirikanie Stacy hä ndä ä yo gå tiarä thimå ici cia moko nä marå marä marå na marå nä maikaraga kä ndä ta mweri må gima mangä gakinya koguo communication was very slow rä u må thuri agä kä å ra orire na njä ra ä rä ku ekundigwo nyumba akoima oimä te o kanitha inä akä ndigwo nyumba akiumagara niä njå ä no å rä a må ndå akiumagaraga rä ngä mweterera ciakinya thaa inya å guo rä u no ithe nacara å guo rä kä å ria kai Joseph athire nako ä u ngiuma ngä å ria rä rä ngä å ria maitå kana nä wonete Joseph kå rä a thire akinjira ndamuonete riu kuma hau tugita tukanirwo nginya umuthi uyu muthuri waku ndarioneka aca ni orite hindi ingi aca ndari ora kuma tene hindi iyo ni ari na ka history ga gukorwo na murimu wa meciria riu muthuri uyu ri tungiuga niki tungiuga thire ku nyona ndio niki tondu riri gatiribu kau nä kårire andå aingä må no å kaigua ng'ania nä arorire wa hau hao hakuhä hau hao å kaigua harä a hangä nä mora å guo athuri athuri rä u na nä ndaigua hä ndä ä yo nä ta gwathiagwo Uganda biacara rä u natwerirwo atä rä rä yani twacokire baba wake rä akirwo nä aronwo Tanzania nä aronwo kä Tanzania handå akiendia makara ä no aigua rä u na agä thiä kuo gä tirä boro kä u athiä kuo makä må caria wiki ici igä makä mwaga tondå rä u gå thiä å kä onaga andå rä ndå imenya rä u itigamå menyire na kara rä tondå guoko gå kå kwarä na ciara 6 na gä kä gä a 6 rä kä arä kä gima akå geithia gä atigagwo ha gä atigagwo nja agä kå geithia naguo gå kå kå ngä rä kwarä gacahä rä ra haha rä u kau gakumä ra kara ga 6 gakumä ra gakarengwo gä gacahä rä ra guoko gå kå kå cia magå rå aca cia magå rå ciarä o na ciarä njega na tåiga egwä two Joseph Gitau Njoroge na orire mwaka-inä wa 1972 na no mä aka oro mä ingä nä mä aka mä ingä nä wacokire gå kahika maitå aca ndiahikire wahorerire oro å guo ndiahikire tondå baba wao nä anyendete biu rä toni ndarä wairigithathi rä u må ciä å cio nyå ä yo rä rä u ndangä arekire thiä na å gä kä rera twana twana rä
twana indarerire nĩ andũ agima acio nĩ andũ agima na makĩgia ningĩ twana tũragwĩta cũcũ mũno ningĩ nĩ njũĩ nĩ nginya nĩ ũretwo maitũ ona tũcũkũrũ rĩu ndĩmwĩte mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ mũthuri ũgwĩtwo Gĩtaũ nĩwe tũraria ũhoro wake na angĩkorwo he mũndũ na nĩ makoragwo makĩigua tabarĩra cia njanjo me kũrĩa Tanganyika me Uganda me kũrĩa marĩ angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Bwana Gĩtaũ kuma kũrĩa nĩ Riũki kuma kũrĩa Riũki angĩkorwo nĩ ũratũigua angĩkorwo he family ya mũthuri ũgwĩtwo Gĩtaũ kuma Riũki gũkũ Kiambu County Kenya worire 1972 niĩ no nyende family ĩyo ĩyumĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ onake akĩyumĩrie nĩ tondũ mau nĩ matukũ maingĩ mũno rĩu ona mũtumia waku ciana nĩ arekirie kũrera ciana igĩgũciara igĩcoka rĩu ningĩ tũrĩa twaciarirwo ningĩ tũgĩciarana rĩu nĩ a whole generation niĩ no nyende awa wĩyumĩrie harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ angĩkorwo he ciana kũrĩa wathire nĩ wagĩire na family ũndũ ũcio ndũngĩgiria ũcoke na mũciĩ nĩ tondũ no mau no maica cũcũ nĩ ũrĩ mbica ya mũthuri waku nĩ ũrĩ mbica ya mũthuri ũyũ ndĩ nayo ĩkũ no hĩndĩ ĩyo tũtiakĩrĩa ni nĩ sawa nĩ sawa yũre bagi bagi-inĩ nĩ akĩrĩ wega mũno na tũrenda tuone mbica ĩyo ya mũthuri ũcio na nĩ wangenia mũno nĩ kwĩyũmia na kũruta wĩra nĩ njũĩ nĩ ũrutĩte wĩra na moko macio maku mũno rĩu ndarega kwĩyũmia rĩ ngwĩka atĩa na no nyende mbeũ nini yoe mũhiano ũcio ona ĩno ĩra Stacy ndagacoke tarora harĩa cũcũ njĩre kana ĩyo nĩyo kandere ya kũhikirie nĩwe ĩyo na nĩ ngwendaga Stacy acoke nĩguo oke one ngũmwĩraga maũndũ maya monaga thaa ici marĩ ũkuo nginya tene ĩno style ndĩronete yenjetwo nĩ Waithaka wa Jeni mwanake wĩtagwo Waithaka wa Jeni andũ mageciria atĩ style ici irokire oro rĩu rĩu ndĩmeraga atĩrĩ maũndũ maya mũrona haha ona tene marĩ okuo na githĩ mũtiehumbaga kĩrĩa nginya miniskirt ĩni akĩrĩ guo mũgaikara mũrĩ athaka mũno Stacy mbica ĩ haha na ngwendaga rĩrĩ wone he mũini wĩho wĩtagwo Waithaka wa Jeni githĩ ndenjagwo style ta ĩyo githĩ ndenjagwo ta ĩyo githĩ nĩkĩo ngũkwĩra maũndũ maya rĩ ti atĩ nĩ hĩndĩ mũroka koguo mũtige gũtuĩka rĩu ningĩ atĩ so over excited githĩ tuona na nĩ wona ũguo tarora mbica ĩyo Stacy ndahana Waithaka wa Jeni yes koguo maũndũ nĩ mecokagĩra ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Gĩtaũ kuma kũrĩa Riũki na angĩkorwo nĩ andũ kũrĩa arĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ agĩri no akorwo rĩngĩ nĩ athiri akĩgĩa family na agĩkĩgĩa ciana angĩkorwo nĩ mũratũigua nĩ mũrona mbica ĩyo mũthuri ũcio ĩyo nĩ mĩaka ya tene ĩyo ahũrĩtwo rĩ ahũrĩtwo rĩ ta ĩyo rĩu ũguo ĩyo rĩ ahũrĩtwo ketuge ahũrĩtwo 1963 nĩndũ gũkĩona Stacy mbica icio andũ mekĩraga oro ũguo wonaga no gũcenjia tũcenjagia alright angĩkorwo nĩ ũratuona no nyende nĩ ũratuona no nyende warĩrie tũcũkũrũ twaku mere makwandĩkĩre na angĩkorwo he mũndũ ũrona mbica ĩyo na mũthuri ũcio egwĩtwo Gĩtaũ rĩu rĩa gũbatithio gĩtagwo Joseph Gĩtaũ kuma kũrĩa Kiambu County Riũki Kenya mũtumia wake haha na nĩ wega mũmenyane nginya mũmenyane na ciana cia mwena ũyũ ũngĩ na nĩ wega alright in the meantime nyambe ndirikanie mũthikĩrĩria atĩ ũngĩoya namba ciaku cia mũnyaka 6 ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 thĩinĩ wa Cheza Sita nĩ njĩra hũthũ mũno ũrona namba ciaku cia mũnyaka ũgacithombocania ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 ũgũkorwo wĩ mũndũ ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka tondũ namba ciaku cingĩhana na cikũhũrwo maita na 5,000 na wathaka makĩria ma maita 3 ũririkane ndĩrakũhe kĩndũ gĩgwĩtwo bonus ya 5,000 kaũndũ kahũthũ mũno nĩ ndatũmĩrwo Stacy nĩ ndatũmĩrwo screenshot ya kiugo kĩrĩa kĩretanirwo nĩ kĩũru mũno gĩkĩ Stacy ona gĩkĩ ona ingĩgweta mĩtambo no kũgwa yothe okay reke ngũnengere tu ũthome na ndũkonio TV
uthome kiugo kĩu kĩambĩrĩirio na kei ona chalo nĩ amaka rĩu ũguo nĩguo kũhana nĩ ndĩrona nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ĩmwe ĩrĩa itekũgweta nĩ ĩrĩkũ either nĩ north kana nĩ south rĩu ti wega. Alright. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia andũ matige magĩe na ũhoro wa wĩgiĩ kũhorera. Ngugaga atĩrĩrĩ rĩu we kamũiria cũcũ eharĩirie nĩrenda we wĩbange hũre star 710 hash star 710 hash no star 466 hash we niĩ ndoiga atĩrĩrĩ Stacy na mũndũ wa kũgeria kũnjigĩrĩra star 466 hash ũngĩigua mũndũ ugĩte maũndũ mangĩ niĩ tini koguo ndoiga ũhũre star 466 hash ũkũheo box ithathatũ choose one box ĩmwe nayo ĩna indo ciaku twĩ hamwe star 466 hash na he andũ maigana ona makĩonete ing'otore ciao na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa we wakĩona kĩng'otore na rutithia wĩra mũndũ ũgwĩtwo Andrew Mũrĩu mũndũ ũgwĩtwo Jane Ngigĩ Jane Ngigĩ nĩwe wĩna mbeca iria nyingĩ mũno 135 mũndũ ũgwĩtwo Andrew ena ciringi ciake 95 no mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũrĩithi nake ena ciringi ciake 174 congratulations no nĩ kĩmeka ahũra star 466 hash star 466 hash star 466 hash choose one box tuthi mwena ũrĩa cũcũ rĩu rĩrĩa warĩrie mũthuri waku na nĩ njũĩ nĩ mĩaka mĩingĩ no he mũtumia warĩ haha na nĩ ngũcoka ndahona guoko nĩ ngũthiĩ Naivasha ndĩra gũthiĩ kũmũtwarĩra gĩtanda Ngai amũige ena mĩaka igana rĩa inya okĩte gwetha andũ ao mũranirwo nga mĩaka ndikana ya 40s mĩaka ya kũu 1940s na kũu ũguo na nĩ tuonire andũ ao mbere ya bara nĩ njiguaga nĩ ũmonaga nĩ njũĩ mũthuri ũyũ waku rĩ onake no tũkũmuona na nĩkĩo gũkire Ngai ndangĩreka ume gĩthĩgoro ũguo buatũ nawe mũtumia wa wĩtĩkio ndĩtiguo ndũrĩ mũtumia wa wĩtĩkio mũno ũthiaga kanitha ũrĩkũ Catholic ĩni parish ĩrĩkũ Ariũki rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũmwarĩrie na marĩtwa mwĩre mũthuri wakwa ũmwĩte na marĩtwa mwĩre rĩu we mĩaka rĩu nĩ mĩingĩ mũno kuma 1972 harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ona gũtirĩ mũndũ ũrakũria kĩũria kana nĩ wahikanirie kana nĩ gwathire atĩa ũkareke ciana imenyane na ũke mũciĩ kana tiguo ta mwarĩrie mũthuri wakwa Joseph Gĩtaũ nĩ Felista Wanjikũ ũrĩa wahikanirie nake 1963 March nĩ njũkĩte gũgwetha gũkũ nĩ tondũ nĩ gwagĩte kahinda kanene mũno kuma 1972 mweri wa ĩrĩ ndiendaga kuona nĩ wandigĩire twana hau wanjiaragĩra ũmũthĩ na rũciũ na nĩ wega nĩ wekire wega rĩu nĩ matuĩkire andũ agima ũka nĩgetha tũteithanie tũkũranĩre hamwe ngwĩrage tũngania gĩcinga mwena ũrĩa na niĩ ũyũ nakorwo nĩ wagĩire na bamĩrĩ ndirarega ũke o ũrĩa ũhuana ndĩrakwenda na ciana ciaku ciothe nĩ irakwenda ona tũcũcũ ona tũcũkũrũ nĩ tũrakwĩrirĩria mũno twakuona mbica-inĩ. Thank you. Rĩu nake ũyũ rĩ mwĩnake rĩ my sister ũnjĩrire rĩu nake microphone nyita wega ũnjĩrire nake gĩtagwo nĩ Gĩtaũ we mũtaraini atĩa nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ tũciaranĩirwo ndemwe nĩwe warĩ mũkũrũ gwitũ mũciĩ na nini nĩ ndarigirie nĩwe warĩ kahinganda nĩ ndarĩ kahinganda nĩwe wahingire nda na ũgĩte cabi akiuga gũtigokia andũ angĩ rĩu na gwetha kahingaga na gagate cabi gũtirĩ kangĩ kangiuma aca rĩu rĩ
gitau wanyu ri ni umuririkanaga uria hanaga ndimuririkanaga ndingiriganirwo tondu akigua ari mukuru kungira riu koguo ni ndoete mbica yake ya kumuona. Na riu we wari wa guciarwo ri? Niĩ 53 December 1953 December. Riu ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie gĩtaũ wanyu ũkĩmwĩra rĩu mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ agĩcokera mũciĩ na gũtirĩ na haro gũtirĩ cira maũndũ macio rĩu oke andũ mamenyane githĩ tiguo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũtumia wa gĩtaũ nake mũndũ anyitagĩrĩrwo mũndũ wĩna mĩtugo mĩega. Mũtumia wa gĩtaũ niĩ ndĩrona we mũndũ wĩna mĩtugo mĩega tondu agitigwo ndatuikire mutumia wa kuburabũrĩka ri nikio riu akinyitirwo na gikiheo handu angigia karire twana riu njaririe gitau gitau witu ni turagwetha twina wendo munene waku uke nigetha mukuranire hamwe na mutumia waku na ciana ciaku ni cianenehire. Niĩ nĩ ndetagwo Nyambura ndari munyinyi biũ gwaku na ndakurugamiririo iki ũngĩndirikana no uke nikio tukire guku gwa Kameme gugwetha tondu ni tukwendete na ũngĩgĩũka kana ona wi mukuru ndukamake ni uka kunyitirwo ndu cucu na tucukuru tondu twiho na twathire mawira riu ni megũkũnyitirĩra uguo ndukaigue thoni guka nigetha ukure wina unyitirĩirwo wega ũtekũhũta. Riu niĩ ngũkinyia hau na gĩtaũ witũ gerie gũka nĩ ndagũthaitha ma. Thank you. Gĩtaũ agĩkorwo nĩ ũratũigua Ngai akũrathime ũgĩũka. Nĩ gũkoragwo na agĩkũyũ aingĩ mũno kũrĩa Tanganyika, Uganda na nĩ njũĩ nĩ maratũigua. Tatiga wona ũrĩa Ngai egwĩka. Akũringa kĩama. Na nĩ ũrangania nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtumia wĩna hinya nĩguo na kwĩhe hinya thĩinĩ wa Mwathani. Nya ndirĩ ndarota akuĩte aca ndotaga wakiuma na njĩra agoka. Na rĩu niĩ ngakĩũria narĩ korwo airĩtu aya maragĩciarwo thaa ici rika rĩrĩ no magĩe na ũhoro ũcio atĩ na mũndũ athiaga tu oro hanini wĩra hanini rũraya ũgĩcoka ũgakora nĩ ahikire rĩu rĩ ende Ngai ndakĩrora mwe rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũcoke mwena ũrĩa harĩa uma hena Ũngari nĩ tũgũtiga details itũ maũndũ mothe na ithuĩ wĩra tũtirĩhagio oro na ndururu njiguaga ithuĩ kĩndũ ingĩenda ũtege no mahoya ũkera Ngai ririkana ciana icio ndakwĩra kũngĩarĩ kũũru mũno tiga nĩ mahoya manyu no rĩu guoko nĩ kũrathiĩ na mbere na gũkĩhona nĩguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na niĩ ngũka hĩndĩ ĩmwe Gĩthĩga he mwanake weho wĩtagwo ũguo Kariũki mũirĩtu nĩ kũhika ahikĩte Gĩthĩga oimĩte Riũki kwanyu nĩ Riũki akahika Gĩthĩga gwitũ nĩ Riũki he mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Waihenya na nĩ ainaga no kanitha VDA no wa itũra rĩu rĩa Gĩthĩga nĩ atũmĩte ngoka Gĩthĩga rĩu no ũyũ ũngĩmũmenya rĩu ndirĩ gĩoka nĩ ũmũĩ muthomaga nake parish imwe ni muciĩ ũtarĩ ũmwe tondũ ithuĩ twĩ township nao me Gĩthĩga me hetagwo Ũtugi. Alright. Thengio andũ a Gĩthĩga mũgeithĩke inyuothe na mũige thayũ. Rũciũ niĩ nĩ ngũka Riũki nĩ njũĩ nĩ ngũka na tũgoka kũgoca Ngai tondũ wa maũndũ marĩa ndeheire mũthee. Yes of course. Wewe ũmiora ũguo ta kahunoka ndengu. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũmũrehe. Waigua mũraiga wa gwĩtana agĩtana ũgakira. Waigua atũnjĩrie tagwo Joseph Gĩtaũ. We niĩ Felista Wanjikũ. Waigua Wanjikũ. Waigua ũgĩtanwo ũtukũ ũgakira. Waigua ũgĩtanwo ũtukũ nĩ mũraika ũgakira tondũ we ndũrĩkĩtie wĩra. Aca ndirĩkĩtie. Ithĩ tiguo. Koguo we waigua ũgĩtanwo ũgeka atĩa ũgakira kamwe ndarĩ kuo katiguo nĩguo ni toro thigua ndothie Ngai akũrathime. Alright rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Stacy reke cũcũ moime na Ngai amũrathime na mwĩke wega mangĩoka gũkũgeithia ndĩna airĩtu haha thĩ megũkũgeithia haya sawa sawa thengio mũno nĩ megũgĩũka gũkĩngeithia moke gũkũ kana rĩu ngwĩciria ũrĩa ngwĩka rĩ tondũ rĩu nguona mahinda ta mathira rĩ nka nĩ kuma na ndĩrona ta mathaa maitũ rĩu nĩ ũrĩa ngwĩka rĩ ngotangĩreka ngoka Riũki ngarehwo ngũrehwo Riũki airĩtu me haha thĩ arĩa megũkĩte nao
Urarehete mbica nongi second one rĩu Esther icio ũrona atĩa nĩngũmageithia nja na rĩu itangĩkĩhota gũkiuma kana nĩ mogoka makĩnjĩkia ũguo no tondũ ndingiuma haha ndĩmũkorogere nĩ mathaa atirĩ thĩna cũcũ na cũcũ tondũ nĩ ainsistire nĩ megũka makĩngeithie cia kĩrori-inĩ. Alright. Aya, thank you. Na rĩu ndĩrenda rĩu tũrũgeitha tondũ ithaa ritũ nĩ rĩakinya rĩa thaa igĩrĩ tũthiĩ wonjoria hanini njoke no ngũririkanie atĩ ũrĩa ũreka ũrahũra star 710 no star 466 hash star 466 hash ũgacagũra box ĩmwe star nĩ mũraiguĩkana star 466 hash ũgũcagũra box ĩmwe ĩrĩa ũkũnengerwo ithathatũ star 466 hash box ĩmwe yayo nĩyo ĩna mbeca na ndona mũndũ gĩtoero nĩoka gĩtoero cũcũ a insist atĩ andũ acio no nginya moke mageithie Manyarĩ na no sawa na rĩu ndingĩkiuma rĩu ndĩrenda tũrũgeitha ĩtiguo mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Chalo. Aya we rĩu wĩke ũguo njoke in the next 2 minutes nĩ ndeka cigana. Okay. No, Stacy, eh? Kayo kabuigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maita mana makeria arahoka na tonyo wa bugwe men na mudeki again hinashara hilatha ina kalike kengi tu ko tugika akĩrĩ oho erĩ ogĩtĩ-inĩ na Ngai no mwega rĩu na ngatũmĩrwo message nyingĩ mũno nĩ aciari atĩ he ciana citaronekana kũrĩa cirĩ na nĩ ngoiga angĩkorwo wĩ hakuhĩ na Nairobi ũhiũhe na ihenya ũngĩrĩ haha wandĩkithie nĩguo twambĩrĩrie wĩra wa kũmetha. Good morning Kerogoya Kirinyaga, no signals for Kameme. All right. Have scanned my TV 10 times, nothing coming up. All right. Nĩtũkũrora ũhoro ũcio. Haya. Ndabaro wa gathoni ũranjĩra kũrĩa Njoro Biston nĩ kwega na ũranjĩra maũndũ macio no mega. All right. Nyambe ngũririkanie we ũrĩa ũgwĩka njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũraciĩkĩra thĩinĩ wa 24224 cithomboca nĩ thĩinĩ wa 24224 we ũrĩa ũgwĩka namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ta kwa mũhiano 1 2 3 4 5 6 ino 1 no yoke in place of 6 5 yoke in place of 2 cithomboca nie ũrĩa we ũkwenda ũcitũme thĩinĩ wa 24224 na ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ niĩ ndĩrakũhe discount ya 5000 wacitũma thĩinĩ wa 24224 ithe na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu mũndũ gwĩtwo Stacy rĩu niĩ ndamenyerire kũruta wĩra na left ona gũ type nĩ hotaga gũ type na left na ngamenyithio matũra maingĩ nĩ mega na accident iria cikũhanĩkĩire thĩinĩ wa Thika Road nĩ ma clear ngwĩciria nĩ kwega. Thank you. Na Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra tabarĩra ya njanjo. Ngai aromũrathime na mwĩke wega.
Thank you. Mundu ogwetwa Bogwa, my brother Bogwa wa Frabo Chicks na kiaroiga echonjo kuria mwena wa gathaje na kuria Githunguri ajira maundu ni chonjo, maundu ni mega. Asante sana. Githua Juja Farm ajira mweri ni kwega, ni loud and clear. Muthuri ogwetwa wa Kinothia kuma kuria Juja Farm ugeithike na Ngai akurathime na gwike wega. All right. Na nderewe o hore star 466 hash star 466 hash choose one box yemo yaku niyo ina ingotore ciaku maundu maogioka wega. Star 466 hash. All right. Thank you. Yes, ohoro waku. Agadire digo wakirie kameme we mwega. Ni kwega pia. Ohoro waku. Ni mwega. Ubitagwo. Tagwo Ellen Nyambura. Ellen Nyambura. Kumaku. Nyume deriro. No gari. How is our stock? One. All right. Toguthi oro wega muno. Niguo njikite ugu ni ndamu ya gugwithie. Atanoga soso ile tumoke mare. Teke. Soso. Ai like soso ai insist muno ndamu ra digiuma no ke maruga mero hau mangaithie. Meha. All right. Tuthite oro wega riu soso cio I insist. Geithio ni airetu ake. No riu waigua akiuga airetu riu ni ciana iria aciarire cia airetu. Koguo ni atumia we koguo agikorwo ra expect airetu mundu gwitwo chano ti airetu acio ni atumia andu maciaretwo miaka-ini ya 1960 kindu acio ni rika ria my sister Jenny. Koguo charo tige kwambiria ati gwikira ka jacket ukifunga wega. Shoshu akiuga ni airetu ni kuga ni daughters. Na riu koguo ni andu maciaretwo 1960s. You get the point? All right. Thank you. Na like magi okay niguo makingeithia. So airetu acio ni moka? Na ngiuga airetu ni ndona gitwaro kiambiria kwihariria ti airetu uguo pase ni daughters a shosho maciaretwo kiro 1960 something. Koguo riu ni haku haciari yaku. Ni gonete mwihariria tiri ni murahero airetu ni shosho. Acha. Na mundu gwitwo Bogwa wa Frabo Chicks ugeithike wikura kundu gwitwo Gathaje na kuria kundu gwitwo Githunguri na ugeithirie arimi othe a nguku. All right. Na ndenda uhure star 466 hash niguo ugie mbeca ta andu aya ndenda gukuonia haha oro riu star 466 hash. Mundu gwitwo gitwaro airetu acio shosho makinya umetekeria maigire magithania ro hau matsoka mathie. Mundu gwitwo Jude Waja ena shiringi ciake ngiri igana ria 53,200. Mundu gwitwo Gladys Wambui ena shiringi ciake ngiri igana ria 42. Mundu gwitwo Ezra Joroge ena shiringi ciake ngiri igana ria 29. Samuel Mukuhe ena shiringi ciake ngiri igana ria igiri. Congratulations. Uria mareka no kuhura star 466 hash choose one box. Maundu maku maikare makiri chonjo. That's to introduce mugeni witu wa thaici, but in the meantime ndenda mundu gwitwo ni ndageithia ni councillor witu Monica. Councillor ucio ni arutite wira mwega muno mundu gwitwo Gitowero. Ni akoretwo agika counselling andu aria tukoretwo twi nao na ndenda kugeithia New Life Karonga aya ni aria mara recover from alcoholism at ACK Karonga Church Dodoli. Thank you Reverend Rehab na Councillor Rachel na munaruta wira mwega. Purity Mobi aratwarwo mucie na John Gitau. By the way ni aria twanyitithanirie muthenya wa mweri ĩmwe mweri wa 6 na Eunice Nyawira aratwarwo mucio muthi ni mundu uria wathika ngeithi kuma kuria kuma ni Jamule
Samuel all right na ngeithi kuma gwikinya juu wa Elder Purity all right ni ule wa Ford wewe reke tugwitagia oro ugura tuye kinya juu wa Ford na teknikalithi no ramubatithirio na technicalities all right muriega airetu no first born wa nyita kanyamu ndemega muno horo waku Timburu wewe witagwo ndijitagwo James Njoroge Gitau yeah tukiambiririe riu gwetha riu bwana Gitau either korwe etanganyika kana Uganda ni eguka na ni ndamwira awa gutire na haro gutire na uru ni guthiaga uguo coka na mucii onoko wina andu reke ciana cioke imenyane na ni njui ni tukumwathiri kuri hioro na nduru riu ri nake hena kairitu gake hau thutha hena reke turikie na boy shout wena we wa Gitau ndi wa Gitau Gitau Steven Githethe Gitau we wa guciarwo ri ndi wa 1972 ndatigirwo ndi wa mieri so nduru Gitau wathire 1972 ndatigirwo ndi wa mieri magane njui baba wanyu ni eguka aya uri riu gucokete ni uriku ni last born okay uri ocokete hena ndona muiritu ya yo wewe itagwo njitagwo Jane Wairimu Gitau wewe wa 70k ndi wa 1970 yes ini aya riu we ni njui wake na miaka iri baba wanyu agithie aya na twina mwari wa ithe witu ngihaha wi mwega ona ndimui wega ndimui kumuona mbica-ini na ni ndona yari kada yethambaga muno na style yo koro mwe mundu wa TV ta tuharurukirie mbica iyo enjetwo ta uria wa ithaka wa Jeni enjetwo tha ici njiraga andu atiriri maundu maria murona tha ici mari okuo tene ni njui mbica ni kuharuruka wone na ithaka wa Jeni ugeithike wihari kuria TV ni njui ni Jeff harurukia mbica iyo niguo ciana ici cione mbica ya baba wao haya twina mwiritu nake wi haha wewe mwega wewe itagwo ni njitagwo Cecilia Mwaura wewe wa guciarwo ri kana wa Gitau Mwaura ni muthuri ni ndacirirwo 1965 na ni second born wewe ni njui ni uwe baba wanyu ni ndimui ngicemania nake no ndimumenye ndari kairitu kanini ndani yake 7 years koguo ni ndonaga uria ethambaga na uria akoragwo ikarite very smart yeah ani njui ni aguka riu ri ni ndenda Ngai amurathime na mwike wega ndona tuharurukirio mbica iyo ni mundu gwitwo ni uraharurukia mbica iyo nina ni guguga ndacirĩtwo 1963 when you were first born na ni first born all right na githii ndari na miaka kenda amuthuri cio gugiuka koguo muhorere oro uguo tugie na witikio tugukena no ni mwanjira ni we uria all right riu ni njui akamutire na fujo ona agiuka na family tiguo ndirenda mumwire baba coka na mucii no ndenda tu mumwire baba witu Gitau coka na mucii ndenda muganire oro hamwe Daddy Gitau ni tukwenda ucoke mucii ndenda mumwire daddy coka mucii muganire inyuothe Daddy coka mucii ni tukumicite muno thank you na tukwendete amen tondu ni watuciarire no giturehe thino good ndenda mucoke na hare tondu ona ithaa riakwa ni riathira turoga ithaa tucoke ni tugucoka na ni mwangenia muno ni kuiga maitu sawa riu aya megwiciragia ati ndandu tucocoigire airetu ake ni meguka riu ajenga megwiciragia ati ni tuiretu nini all right thank you so much gone kwa kameme kayo ka muingi na ino ni tabarira ya njanjo twambe turuge ithaa hanini tucoke tuke hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences ũkothomere kothi ta ũrerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ukuhinya *811 *47#. O rĩngĩ ukuhihinya *811 *47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi, na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe. Nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kĩande gĩake ũkarirĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa ũrũkaigara njĩkire rũrũ kĩhingo nĩkũ gĩtigarĩte. Nĩguo kũgwatha na Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, Bad Like 90s Dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki ya tutakuwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. You too. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake una
inanyonywa. Waya cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see, and let me see the woman that is with. Nego wa kere tukina moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Remboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wakatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Insta. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wakatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Brian Ngige ena shilingi 220,000 Kenya shillings, na mundu ogwitwo Dorcas wa Moyo nake ena shilingi 211,000. Congratulations. Mareka atia mahura *466#, choose one box imwe niyo ina mbeca ciaku. Alright, tuthi mwena uria ungi na twina kairitu gatuteithagiriria o thiini wa tabarira ya njanjo gegwitwo Faith eguku na Faith onake. Faith, are you Gen Z or what? Why are you standing there? I'm a Gen Z. Turugama mwena utia utinda ugithumbura. I'm a Gen Z. Yes. All right. Leo ri gukihana atia? Tiena kauru. Na thengio muno ni tondu wa kio kiukoragwo nakio gia kuruta wira wa njanjo. Leo ri wa graduate rire? Last year. Wathomeire ki? Journalism and Media Studies. All right. Ndenda riu kirukiro gwikare. We waikaranga uguo mdogo chini ya mawoi ye. Thursdays no waikara chini ya mawoi. Na gwituma kujituma uguo wetu. Getumaga muno. Let me tell you, your effort will never go unnoticed. Mbere ya maitho ma Ngai. Amen. Na mundu no wage gukuriha na ithui tore mo rege ni ku appreciate. Ngai ni onaga. Riu kairitu gaka ri karajira ati karenda ku asio mwathomaga na wacio mara graduate. My childhood friends ratureretwo nao. Riu no nao ni Shiko. She's called Shiko Veronica na Kelvin. No kamwirade ma congratulate kindly. Aboma congratulate soke to thia uhaga. Okay. Shiko Veronica Hariori domereri ya congratulate in this chapter na kuhotana na gwikira ngerenwa ni it's a big step. All right. Yeah, to the cousin Kelvin Irungo again. All the engineers. Na kidofani ni cousins. All right. Yeah. Yes. And the engineers. Tagu andu aria mathia regi ugathie ukagura engine kana riu ukaguta ndu gitwaro ni arathire hendi athire akigura engine ya nduthire no etwa engineer. But ru ni kuringana ni engineer wake ani amiako manyumba. Gitwaro ajiraga ati ni engineer tondu he hendi ati ohorire engineer yari ya nduthi gitwaro. Ai
maheni nyakuhenirie koguo ndoge qualify maheni. Alright, koguo gitoero you have a long way to go. Yeah. Alright, riu ri ni hau hangi kwenda kugeithia muciari mugeithie. He hau muno Johnny na Waredia. He hindi Johnny ni baba etagwo. Okay. Riu nirio oikaine nario mucii. Natutirege. Koguo ndauga Johnny ri. Ni maramenya. Makoragwo ku. Me haria gacocho Karuiro. Hau niho mena nduka yao. Johnny ni ekaga maundu ma migunda. Ndatigire kira tuthamaki hau ngwaci uguo. Mokoro. Medu we no akogo nduka-ini kana makahinga rimwe magathi mugunda mari yothe. Umereka iretu gao no kararuta wira kwa jajo. Eni na ara tuciaranirwo no ningimirwo nguku Dithemba by the way. Tondia mageithirie. Alright. Tuciaranirwo nao Redia, Dorasi, Kuria, Dani, Esther na family ciao to football team. Alright. Yes. Afanywa ciarite ciana cigana? Turi atandatu. Atandatu. Yes. Eo ne nuthu ndiri rakinya. No ni ndigarite na bedute turaturungu. Waciange yothe ne Hiu. Kuhika? Maena makahikania. Wene tugubanga guku. No mahĩtia ma Gen Z ndirabangĩka. Ndirabangĩka. Okay, wewe ni ũgũgĩbanga. Sawa. All right, thank you. Kau nĩ kairĩtu kega. Na Ebi, sokoro hau ũguo. How is your experience working for Janjo? It's very good and I love it. Kũgĩra andũ kũrĩa kĩanda ũkandehera ũguo ũgabanga. It's at some point it's challenging but nirakuhingura hakiri niratuma umenye like every day you learn something new. How you handle people, you have to be humble in the presence of other people and kumenya gwikarania na andu. All right. Yes. Me, I wish you all the best in life. Thank you. Na Ngai akuhingurire mirango. Amen. Nituguo. Ona mara twira ko Ngai amurathime manyare na ngurubu yaku. Ni mumaya. Ndukiambukire kirathimo. Amen, ndakiamukira. Amen. Haya. Haya, coka na kuria kitchen. Ni wambe mabanga tajira you stock tu na baigana riu. Daici ni gana twina aigana ona nimeguka ru ni ndagubangira ndare haha kama thesha urakwa ni kumarehe ngamare just karehe uregate. All right, thank you so much ni tondu wa kunyitania hamwe na ithui acio ni ciana iria turageria go train wira uyu oro kahora na waigua riu aroiga no nginya ukorwo wi humble na patient na kwiragwo no nginya mugaikara mugitrainaga ciana. Riu ri ni ndira guthii mwena uria ungi na thutha wa guthii mwena uria ungirera wewe ibange na mbeca ciaku thiini wa *466# choose one box iria ina mbeca ciaku *466# *466# iyo niyo box iria riu box ithathatu choose one box tuthii mwena uria ungiheka iritu gaitu. My sister we mwega? Ndi mwega muno. Yes, ndenda kuhiririe mwiritu uyu aranjira uhoro wigi rugano rwake arenda kumenya aciari ake kana mamu wao ni tondu aroiga we kuria ari ni acokire kuria rais kuutikuo aciaritwo na ni ta kurehwo arehirwo ta kamundu karia gitowero karoiga na niki muhana ina kamundu kau gitowero karia koiga ileto na maji uhata ukiona ukiangalia unaona hii ni kitu ya kuleta Stacy unaona wanafanana na ujanja ama ni yeye. All right, leo tuna mwiri tu aroiga we ni kurehwo arehirwo. Riu ri we mwega? Ni kwega fiu. Ohoro waku? Ni mwega. Riu ri wina miaka igana? 34 years. 34 years. All right. Na niki urahana Gen Z kana no kwimenyerera? Ni favor ya Ngai. Ni favor ya Ngai. Riu ni wahikire? Ndahikite. Ugicoka ugithongomana? No kiheo ni muoyo? Ni ma. Twana ni wageire? Twana ndina tutatu, twa mbere ntumatha. All right. Ndukamake. Riu ri ta njira atiriri ndeto yo ranjira ri ati we wakurire rogega ta ciana iria ingi ta njerethera. Ni ndereirwo mwena wa Kangima kundu gwitagwo Gacaraigu ni muthuri gwitwo Samuel Gacie na mami ni late etagwo Charity Wambui na ndamenyire ati ndire wa kuringana na environment ngithoma uguo ngithaka na ciana ngaiguaga cikiuga ndi wa kugurwo matirenda kunguhiriria na maundu mau magigithie muno nginya hindi imwe mami akiuga ni akundwara boarding niguo njeherere maundu mau tondu hindi yo ndenda kuhingukira ngoro. Ni kwari na kana kangi? Ni kwari na kangi my brother one ho na riu gakurugana kanini gukira ni munini kungira no 97. Na bene ari na karugana ta kau gake ona ni kahuthu tondu ni ndithomeire maratathi make documents
na ngimenya we kuri akirutitwo no wenda kona na kwenda kumenya uhoro wa ciari yake arutitwo ku Kenyatta National Hospital yeah na ne honanagia ciari yake aciangi ake ritwa ni ndathomete ya muciari riu tigo ucio wake no wakwa ndiui okay no ko gatiendaga atiendaga kumenya kwa hiyo wathire ne wathire all right ata kama mwana kira ndaiguira kiuga uguo moigire uguo no sawa riu ri we ukaigua ati urerwo we wa kugurwo niguo na ciana itirenda guthaka nawe undu ucio no wakuhinyiriirie muno tondu ndeuragia kugurwo atia na haha mai mamu he hindi atirwo ni head teacher na ngiingatwo no ndi hau murango-ini hau nja ni ndaiguire head teacher akimwira cenjia mwana uyu thukuru umutware kuraihu tondu ndaguthomera thukuru iriku kana area no na ni mangitwarwo ndu wa stigma niguo na ngitwarwo no ndakimenya gwithomera githungu ri ni ndathire ngicemania na documents ngithoma no ndamuria ri oire maratathi mau agicina ngimuria nani ndi wake documents wathomire cia your brother ngimuria ni nani akinjira we ni turiaria maku koguo ngimenya already hau ni ma ndire wake biological wa na riu githie thukuru tofauti koguo gutire mundu amenyire thukuru ni makimenyaga ni ndathia na ngacoka ndoiga riri kuria wathire thukuru ino njeru riu kuu ndwakorithia andu maramenya uria kurathi ni ugithoma na thayu riu ugithio ro kahora na riu nginya thaa ici no ni ndamuragia mamu kuri wandutire ku he hindi etikirie kuhingukira ngoro kinjira ndakurutire nawe ndakurutire Kenyatta na mamu wanyu ri ari kairitu kanini meidi na tata wanyu he tata umwe njui niwe wanjikire connection tondu aikara gicagi koguo we okana anairwo mbeca ni baba tondu na baba ni ndamuririe uhoro ucio kinjira mami ndamwina akoni amwe no anjirire no we ni mbeca etirio fair na kiwango kia mbeca atanjirire agioka Nairobi gwi my aunt sister muthuri wa my aunt niwe brother mami we wakuire wanderire na hwaini agigicoka na kana njurie kahe mundu wao warutaga wira Kenyatta ndioi how ndioi na hwaini agigicoka na kana just like that na koguo mamu wanyu ari maid iria tutoi ni etagwo atia niguo na uria tutoi ari maid ku niguo kana wina idea asadire idea any other information my aunt uyu ri ndagia tumahatha tuuri ni mathire get together na my mom na hwaini my mom okire stressed tondu okire akinjira tata wanyu anjirire mamu wanyu ni aragucaragia mamu wanyu ni aragucaragia na ndirenda gukuria atiriri Nyambura ingikuonia mamu wanyu no undige na ningi mwira mami ndingigutiga no nyende kumumenya agikinjira njirirwo ni tata wanyu Sara ati mamu wanyu araugire no arugame kibao-ini angimenya kuri ori arugamirire ngarama ya gukurera na guguthomithia tondu kuri ahikirie ati ni gitonga na kiaga mwana kai na ngimwira nie ndingigutiga no ndiye ni ati agwagithire mweri ndwathirire atapasite mamu ni ajirire ni akunyonia ngiko ndingimutiga koguo ati rugano rwokire mami wanyu ni aragwetha na riu erite tata uyu tata eho riu eho na riu ka tata atangitikira magukuhinguka ngoro ni aregire ona njira atutigaine na maundu ma tene ni mathirire aca gutire maundu mathirire Stacy we no maundu no mathire ta macio these are the injustices we are talking about tota riu uguo ni guthaka na feelings cia mundu ta riu Stacy gite ndwe kwanyu niku na no ya andu so we muhoreru igikorwo riu ndui na ni uraigua ati he kundu mamu wanyu ari your biological mother no gethayo
no rero mundu ngeroka kuiguithia pana kendete icio ithire no cithire kweli riu ri waithira wandetagwo nyambura witu riu ri tata ri kaya tangitikira ma aringwo tu ni tha cia Ngai na nwi tata ringi no age ukaingira iguru ni tondu wa ndeto teyo tata tu we biu ugahingiririo na kuunja ni tondu wa ndeto teyo tondu ndeto teyo riu no itume nginya uhingiririo ukaga muoyo wa tene na turi ugiekaga guku. Just imagine etagwo tata u etagwo Sara. Tata witu Sara aikaraga ku Molem Kagudo. Tata Sara wewe ikaraga Molem, tata wa Nyambura ni no nyende tu unyitwo ni roho wa Ngai miake yo ni yathirire. Your sister enjoyed guikara na mwana uyu na riu koguo akuire mundu utari na giconoko gia kuga ndari mwana kariu mwana uyu atangire kwamenya andu ao. Tata Sara Tata Sara kuma kura Molem, tata wa Nyambura kuma Molem higo ka ngoro akurire mamu wanyu nira gwetha ni edire mami we get together waciara twana tumahatha akiuga no ende kundeithia kurera twana tu na mutumia ucio mwene mwana uyu witagwo Nyambura mwaritie na Sara ni anyina mwana mutumia uria wa adoptire Nyambura ageko ni uratuigua na gutuika wari maid mwana waku agikioyo tondu akiri na hinya no acokire ugikihika ukihigio ni mundu wina hinya na no wagire mwana no ni wethaga mwana waku yaya gukorwo ndetagwo Nyambura tene tiguo wa mutuire no mwana utwi nange gukwa njanjo agiko ni uraigua mugambo uyu na mugambo twa utuma na hinya wa ritwa ria Jesu ukinyire mutumia mwene mwana uyu we agikorwo niwe waciarite mwana uyu we wacia guciarwo ri 1990 we agikorwo niwe waciarire mwana wari maid 1990 gugithio ria gwathire mwana akiuma moko-ini maku tondu ari na hinya na ringi ndwari na uhoti mwana ucio waku ni aneanirwo kundu we sister ya Sara mwana ni anenehire no keigua ati ni ageire tumahathana no wende kuonana na mwana uyu na no urihe ngarama ya kuria guothe arerirwo ungikorwo ni ugwitio mbia mwana uyu riu ni mundu mugima na twi nake Nyambura eguku no ko tugo wa mwitite eguku nyina atumahatha eguku na ni aragwetha gutuikaga ati we kuria wahikire no wathire Ngai agigutarithia agikurathima no ndwagire twana na ni ugaga no wende mwana waku back twi nake guku hindi yo get together yari 2011 kogo tumahatha twakuru tuigana atia thaisi twerekeire 13 years na ni miaka-ini ya 2011 niguo wethaga mwana ucio waku na aciarire tumahatha twi nake guku Nyambura twi nake guku na ni mundu mwega na ni mundu mugima. All right, in the meantime nyambe ndirikania andu aya kamwiria Nyambura waririkana kaundu kangi unjire to ndenda gukuhe time njega niguo turikie uhoro waku netiguo ni ndirenda mwaka uyu ate mwaka uriku uyu uri thiguku wena mamu wanyu amen aguthe ti hega in the meantime nyambe kuririkanie riu uri ugwika ukuhura star 466 hash star 466 hash shagura box imwe niyo ina mbeca ciaku ukorwo riu we ugikorwo wi mundu wina mbia na hario na andu maiganona magikoretwo makiri na ing'otore na nigikira ruma charo kirukira ruma ene widiramya kirukira ruma mundu ogwitwo Ruben Gathogo congratulations wina mbeca ciaku ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri igana ria 25 mundu ogwitwo LC Morigo wina mbeca ciaku ngiri 93 mundu ogwitwo Roslyn Boro wina ciringi ciaku ngiri 45 mundu ogwitwo Lea Mukami wina ciringi ciaku ngiri 250 congratulations na uguo niguo gukihana
we niwe wina mbeca iria nyingi muno, but in the meantime nyambe hurire mundu mwe thimu Gabriel Ngasha, njigue Gabriel Ngasha ndĩrenda hũre star 466 hash ukorwo ukioya just one box star 466 hash. Gabriel Ngasha twamba tumenye acagura box iriku na yaking'otore keigana atia. Gabriel Ngasha we niwe turetha mundu gwitwo Gabriel Ngasha, na ni congratulations, na ni njui mbeca wina cio ici tiera ciagwo ati ni ciguka he kindu kirarumu o ni guko iguru. Gabriel Ngasha, Gabriel Ngasha. All right, aya ni tugukorwo tukihurira Gabriel Ngasha twabe tuigue, but in the meantime ndenda we hore star 466 hash box ithathatu cagura box imwe twabe tuigue. Ndenda mundu gwitwo Nyambura akorwo akiririkana, na ni njui Ngai ni agũteithia Nyambura wone andu anyu githe nduhoyaga Ngai. All right. Bro gwitwo Gabriel Ngasha. Aya ndera tuthi mwena uria na njira huthu muno ya guthaka cheza sita ni kuona namba ciaku cia munyaka ithathatu ugacithombocania we uria ukwenda watoma thiini wa 24224 star riu namba ciaku cia munyaka ithathatu ugacikira thiini wa 24224 na wathaka makiria ma maita matatu ugakorwo ukiamukira bonus ya 5,000. Joseph Mwangi Kairo, age 28 years, Resabu, missing 1 week. Gwiciria ni ya maandamano na ni turoiga ciaria cio ciana cio ite cioneka gitirifu-ini kiu moke na ihenya tondu ni tukuruta wira ucio hamwe ithuothe. All right. MC wa Mutingo oranjira we kuria Ngongu na we sawa. Na we wa Mutingo ni tuire na thiro wakwa o wa mwaka wa 2000, I think 2008. Aya. Riu Nyambura bitu heka undu uraririkana. Undu uria ngina gwingi ndiraririkana ni ati no ngari ni ngwenda unjire uria situation yikaire. Kiria. All right. Chano munengere. Ati mayanku muthuri uyu wa tata uyu Sarai onake ni atuire ugaga twana tutungire twake twana tou twakwa tungira mwita guka na ni ndi wake na ingithie ndigane na maundu mau no agurire mugunda tondu ndiagirwo guko ndi wake ha riu uhoro ucio naguo ni undituhagira ngari wo githiururi kiu abotige muthuri wa tata wanyu Sara akoiga atiriri na ndikane murathikiriria inyu wega athikiriria akameme a Janjo niguo munjire haha uria harathi riu tata muthuri wa tata wa kairitu gaka riu ku adoptetwo ri akoiga atiriri nie ungitiga maundu macio no agurire mugunda tondu njagirwo guko ndi wake twana twakwa twagirwo guko tukimwita guka uhoro ucio ukandukania muno kagurathi atia inyu murathikiriria ngagiciria atiriri kuringana na ni na meciria mako ya gukorwo mami uyu wanyu ri deno yare ya nkoyo hau niho ndukanagirwo kana inyu muroiga atia atari we mutikinjire inyu gwitukira 20014 na mujire riu mwana uyu no wao inyu mukirora na nkoyo weho riu ri ndakiagirirwo ma akihinguke ngoro agitwire aroiga ni ari kugurira mugunda niki ati na wagiru ni guko we mwana wake anyua njohi aragia maundu mau riu anyua njohi iriku ni no ndimugurire ndioi aikaraga ku tutire haraihu mole tuikarago mole mwanake riu he mundu murathaga kwa getagwo Steve ni mwana thiaga samania na nyamu na kiubuthuki
amuhutie chupa cigana ona na ithuĩ tũkorwo twĩna kanyamũ kararekodi. In fact maandĩko moigaga atĩ wine brings out the truth. Nĩ Proverbs. Ũngĩenda Stacy kũmenya kana Jana nĩ ekwendete thiĩ mĩhũrithie mĩcuba igana ona. Nĩ egũkwĩra kana rĩu ũthiĩ ũgũrĩre brother ya kanda ĩyo nĩ agakwĩra kana nĩ wana ũkoragwo ũkĩrutithĩria mũciĩ ũcio. Akwĩraga atĩ ũkahe ũhoro wothe. So nĩ tũrenda gwĩciria gũthiĩ koguo anyua nĩguo oigaga ũguo. Alright, rĩu rĩ na ũkari ndũnanengera marũa makwa mere marũa macio ngorwo ngĩaria na rĩu twĩna mũndũ gwĩtwo Nyambura na Nyambura rũgano rwake rũhana ũguo mũndũ gwĩtwo na alright, thank you. Rĩu rĩ Nyambura rĩrĩa wĩke ũguo ndũkari rĩu nĩ ũkũndehera ũcio ũngĩ ũmwe nĩguo ndĩrenda warĩrie mami wanyu atĩ ũguo oigĩte atĩ kũrĩa ahikire athire akĩhika kũndũ kwega makĩgĩa indo no ndagĩire mwana na kiuga ko no arĩhio no arĩhe mbia amba warĩrie mami wanyu. Mami na nĩwerirwo rĩtwa rĩake? Aca. Okay. Mami harĩa ũrĩ nĩ niĩ mwana waku kwa ihinda rĩrĩ njĩtagwo Nyambura na nĩ ndakũrekeire ũndũ wa mbere ndakũrekeire tondũ ndamenyire ndataũkirwo situation ĩrĩa warĩ na nĩ ingĩhoya o harĩa ũrĩ Ngai aringe kĩama na ndũgetigĩre atĩ kana nĩ atĩa kana nĩ mbeca waheirwo nĩguo wĩtĩkĩre kũnyendia. Tĩkĩra tu kwĩyumĩria. Tĩkĩra tu kwĩyumĩria tondũ nĩ ngũrekeire ngeragĩra maũndũ maritũ mũno na ciana ciakwa tũkĩrigwo nĩ kũnũ tũngĩta family ũrĩa ndarĩ moko-inĩ make nĩerire na ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũkũrũ. Tĩkĩra tu kwĩyumĩria mami. Ciana ciakwa nĩ cinjũragia no ngĩcingĩta cũcũ no cingĩta aunti kana mama na matirĩ. Tĩkĩra tu kwĩyumĩria. Alright. Mutumia no nyende we wĩyumĩrie ko nĩ nyina wa kairĩtu gaka na ndarĩ na ũru nawe nĩ ara understand ũrĩa gwathire. Rĩu gĩkĩ gĩtũngũrũ maya nĩ kĩayua mũno. Ndakanĩtio nĩ ndagĩtarĩ akanjĩra maithori nĩ makoragwo na calcium nyingĩ mũno. Rĩu akanjĩra rĩu maitĩka rĩu calcium ĩrĩa ya gũthondeka ihĩndĩ nĩ kũnyiha. Nyambura witũ rĩu ndĩrenda warĩrie iyo anko ũcio mwĩre tu aheane ũhoro wa matu na Ngai nĩ akũmũrathima mũthaithe tu. Mama nĩwe Karanja na tata Sara ningĩmũhoya ũringwo nĩ tha wĩtĩkĩre tu ndiri ĩyo mbugaga ndigane nayo ya gũcaria mami. Tĩkĩrai tu kũrehe anja mũtũrĩre-inĩ wakwa
Ngai nĩ akũmwĩka wega. Alright, gĩkonyo wa thoko ya Karora njĩra mũthuri ũcio no akorwo mũirĩtu ũcio nĩ his biological daughter. Hey. Gĩtongoro nĩ kĩhingĩrire mũno. Mũndũ ũranjĩra, Kafurora aranjĩra mama we nonga arĩ na gacungwa handũ kana kairĩtu agĩkahira ihu kamũtangĩtĩkĩra kũheana ũhoro ũyũ ma Ngai. Alright. Ndenda wĩke ũguo ĩ? Ĩĩ. Nĩjua nĩ wĩhokete Ngai. Nĩguo. Westa ici no igua ũrĩa gĩtongoro gĩokire. Kajarĩria mama wao. Yeah. Rĩu rĩ mama wa mũirĩtu ũyũ wetagwo Nyambura na tata wao Sara. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũhoro wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ, kĩhumo kĩa mũirĩtu ũyũ kũrĩa oimĩte. Kamũtangĩreka na tondũ sister yanyu nĩ enjoyire gũkorwo na mũirĩtu nginya arahurũka rĩ, kamũtangĩreka mwana ũyũ rĩu acoke kũrĩa oimĩte. Ona ti gũcoka yamenya mamu wao no. Please ndamwĩhoya, ndamũthaitha ndĩmũnyihĩirie, ndamũtandũkĩra nguo na cia thĩinĩ. Kĩu nĩ Gĩkũyũ kiuga kĩega gĩa kuga nĩ wenyihia, nĩ wathaitha mũndũ. Rekei mũirĩtu ũyũ amenya kwao nĩ kũ. This is not good. Mane maũndũ mangĩgatũma marehe curses in your generations. Please. Na mũthuri tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩiyũragia nĩ ngwenda weiyũre gwatuĩka wanyua chupa igĩrĩ nĩguo hotaga kwaria. Aria tu tafadhali. Rĩrĩa gũkorwo ndĩna gĩtongoro kĩingĩ ũguo. Nyambura? Alright. Charwa thiku. Alright. Ndenda kama ile Charwa cokete ndenda gũdirikania njĩra hũthũ ya gũthaka cheza sita nĩ kwa namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacitũma thĩinĩ wa 24224. Namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgacitũma thĩinĩ wa 24224. Ũcithomboca nĩ wĩra ũkwenda na wathaka makĩria ma maita matatũ ũgakone bonus ya 5,000. Rĩu rĩ aciari a nĩ njũĩ nĩ mũĩ kũrĩa mũirĩtu ũyũ oimĩte na nĩ ngwenda kũmũthaitha na gĩtĩo rekei mwana ũyũ amenye aciari ake, amenye mamu wao. Alright, Chalo rĩrĩ ũcoke mwena ũyũ na ndenda kũririkania harĩ ũrĩ rĩu ũrahũra *466# he box ithathatũ irarehwo ũgũcagũra box imwe nĩyo yaku *466#. Rĩrĩa tũkĩrĩraga we ũkorwo wĩna mbia rĩrĩa ũhũre *466#, choose one box imwe nĩyo ĩna mbia. Tũthiĩ mwena ũrĩa Nyambura gaitũ ndĩrenda woe guoko na igũrũ na ndĩrenda we ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Facebook, FM, TV harĩa hothe ũratũthikĩrĩria. Ndĩrenda twĩke ihoya rĩmwe mũthenya wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, a very simple prayer, atĩ Ngai ateithie Mũnyambura one mami wao na amenye ũhoro wama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Weka ũguo ihoya rĩrĩ, we wahoya ihoya rĩrĩ, Ngai nĩ agacoka akũririkane mũthenya ũmwe na Ngai nĩ ona no egũkũrathima. Ndĩrenda woe guoko gwaku wĩre Ngai no mũcoke na ciugo ici mwĩra Ngai no coke ciugo ici, ndĩrenda wĩre Ngai ndĩ haha we nĩwe ũĩ kĩhumo gĩakwa, we nĩwe ũĩ kĩhumo gĩakwa, we nĩwe ũĩ nda ĩrĩa ndararire mĩeri 9
we niwe ũĩ nda ĩrĩa ndararire mĩeri 9 na ndĩrenda kũmenya mũtumia ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe ũtũrĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka gũtũrehera ũtheri rĩu tũrĩkanĩria nduma-inĩ ĩno ũtũrehere ũtheri ũndehere ũtheri menye mami no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndagũkaĩra Ngai ũningĩre kĩama mũthenya wa ũmũthĩ menye rĩu maitũ no kũrĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ aragirĩka onake ndahoya ũmũhe gĩthagathago nginya tũrĩcemania ambĩrĩrie kũnjetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũgũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahana twetĩkia hau nĩ hega alright Nyambura tamaka no gari ũhoro woyo story eno rĩtũgũikara tũkĩmĩrurumũkagia ta andũ arĩa a Naivasha na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkuona mũciari githĩ tũraigua he kaũndũ Nyambura you're a very strong woman ũthiĩ mwena ũrĩa na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũraha kĩama amen thank you alright thank you eno nĩ tabarĩra ya njanjo kĩmemerekerio nĩ niĩ Dr. Manyari kuma gũkũ DSM Place Kijabe Street mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na Nyambura nĩ njũĩ no ekuona kĩndũ gĩgwĩtwo aciari yake nĩ gũgagĩa na gĩtũngũrũ nginya kĩa ũngĩona kĩ affectĩte gĩtoero na gĩtoero wanjĩrire kwa matirĩra goro ũguo it is tough gĩtoero ndĩrona hau hena ũndũ ũtarĩ mwega githĩ ndũĩ Ngai nĩ agwĩka kĩama ndũrĩ wanona tabarĩra ĩno Ngai akĩringa ciama we believe that God is going to do a miracle for that little girl Nyambura rĩu-rĩ gĩtũngũrũ nĩ gĩakorwo gĩ kĩingĩ nĩ gĩatũ affect rĩu Stacy ndũkamake ũguo nĩguo gũikaraga tũgatheka rĩu ningĩ gĩtũngũrũ ningĩ gĩgoka rĩu ningĩ gĩtũrehete igũrũ mũno Ngai akĩrwo mwega ndĩra ũhũre *466# *466# ũkorwo we ũgĩkorwo wĩna mbeca ayeni ndĩra na mbeca rĩu ningĩ kaĩ twĩ nao all right is it Amomiatus? Is it a camera woman? We highly doubt. All right. Niĩ ngwĩcirĩte nĩ mũgeni warehwo nĩ Nũngari no kumbe nĩ ciendo cia mũtongoi ti ciendo nĩ kamera na tũtirĩ na thĩna no ũhoro ũcio. All right. All right, ndĩra ũhũre *466# ũkorwo we maũndũ maku makĩrĩ chonjo mũndũ gwĩtwo Ruben Ngethe congratulations wĩna ciringi ciaku 289 congratulations mũndũ gwĩtwo Lea Jabi congratulations ciringi ciaku 140 congratulations mũndũ ũrahũra *466# ndona andũ maingĩra na tũkwamba tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina na mũrĩega ũhoro wanyu gwĩtagwo Mĩgwi Kĩama Njoroge all right na gwitũ nĩ Kĩanjege mũka gwetha ũ tũka gwetha Stephen Wanjohi wa Mĩgwi ũcio nũ warĩ we nĩ mwana wakwa nĩ mwana waku wĩ mwega we ũcio ũngĩ ndĩ mwega ndĩrenda kwĩrĩria microphone kanua-inĩ tondũ tũtirakũigua wĩtagwo njĩtagwo Mace wa Njikũ Mĩgwi we mũka gwetha ũ ndoka gwetha brother yakwa ũcio citagwo Stephen Wanjohi nake James ĩrĩa harĩa thutha ĩtagwo atĩa njĩtagwo Francis Mĩgwi mũka gwetha ũ baba itũ baba itũ
Ewe nake no. Guka. Guka wanyu. Haya. Orerorera Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Niguo wa keri tukiri na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter.